Okay. Auga maũndũ internal na external. Rĩu Ĩ, na tanyita maiki wega ũmũri kau nĩ kaũ. Kau nĩ kaũ. Ũyũ anga nte na mũndũ ũngĩ. Yes. Nona nĩguo ndĩrona. Alvin. Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Hawana Rwengo. Ah. Ndakwĩrire ti itherũ ndĩ narĩo aĩ Susi Koki ĩrĩa twaciragĩra wendo witũ ndũkone tarĩ ũrimũ ndĩ naguo aĩ Susi Koki Siti Susi wona njũkĩte rĩa kerĩ aĩ Susi Koki kelĩ njuka mũkamba Susi Koki tutwane nĩ iwendesa. Kairĩtu kerũ niĩ ndonete thiĩte gũcera Macaku gakĩnjĩra getagwo Susi Koki magũrũ makwa makĩaga hinya ngoro ĩkĩenda kũrũgama nĩ ũthaka ũcio wa kairĩtu Susi Koki ai Susi Koki kelĩ njuka mũkamba Susi Koki tutwane nĩ iwendesa. Karibu sana mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV muno makiria mwendi tabarĩra ya Kĩndũ Wanie. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, ngakũnyita ũgeni mũno makĩria tũrane hamwe na ithuĩ, na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri mwena ũrĩa wa YouTube ya Ithaga TV nĩ amu tondũ twĩ live TV-inĩ yaku na twĩ live mwena ũrĩa wa YouTube ya Ithaga TV, gũtuĩka wa kũ like na gũtiga comment yaku hau ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ũrenderera. Ngĩkũririkania atĩ tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors arĩa mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ rĩ mena project moto moto ta Makajuja Prime Phase 9. Phase 9 nĩ amũrĩkĩtie 1 2 3 4 5 nginya 9 ĩtigĩtie mburoti 5 peke yake. Ndũgakorwo ũgĩtigwo nĩ mweke ũyũ gũtuĩka wa kũigithia na kambuni ya AMG Realtors. Ona we ũrenda kũigithia Nanyuki, we ũrenda kũigithia kũndũ kũngĩ, we ũrenda kũigithia Girigiri, Naivasha, Naikuru, we ũrenda nginya kũigithia nja wa bũrũri, AMG Realtors nĩ makũreheire project ĩkũrĩa mwena wa Texas USA ĩretwo Kenya One, arĩ kambuni ya mbere bũrũri-inĩ wa Kenya ya ũigithia wa mĩgũnda gũkorwo ĩgĩkũrehera mĩgũnda to gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ nginya kũrĩa nja wa itoka cia Kenya. Igithia nao nĩguo ũtuĩke wa kwĩgwatĩra kĩndũ gĩaku ũngĩta gĩaku. Tũteng'ere kwao mũciĩ tũmamenye, tũgĩcokereria tũingĩre mũthako-inĩ wa Kĩndũ wa Niĩ. Right, mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV, ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ no rĩthiĩte na mbere. Tumĩte Gatong'ora Rũirũ, rĩu haha ndũgamĩte ndĩ kwa Michael Gĩthũngũri. Nĩ ikereka rĩa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ nĩguo tuone nakuo gũkũ kana nĩ megũkorwo makĩiyũkia voucher. Hũti gũkũ mwene kuo. Kũhana atĩa mũthuri? Wega biũ. Ĩĩ. Nĩ twacera ngũhũpu tũtihĩtĩtie nĩ gwa Kĩndũ wa Niĩ. Ĩĩ, nĩ gwa Kĩndũ wa Niĩ. Karibuni sana. Thank you. Rĩu rĩ mũthuri namba ĩmwe wĩ wika? Ĩĩ, ndirĩ wika, twĩna kĩndũ wakwa gũkũ mũciĩ. Ĩĩ. Haya, ndũkĩmwĩte nĩguo tũkorwo twamenyana. Mwĩte wĩ haha tũigue ũrĩa ũmwĩtaga. Ĩĩ, babe. Ũmwĩtaga ũguo hĩndĩ ciothe? Ĩĩ, ndĩmwĩtaga ũguo hĩndĩ ciothe. Ĩĩ. Karibu sana. Kũhana atĩa? Na gũkũ mũciĩ tũcerete nĩ kwa we wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Kĩrĩka. Ĩĩ. Na ũyũ nĩwe kĩndũ waku? Ĩĩ, ũyũ nĩwe kĩndũ wakwa. Ĩĩ. Ndũkĩreke atũgeithie atwĩre marĩtwa tũigue kana nĩ ekũrĩkĩrĩria na rĩaku. Babe wene wĩtagwo atĩa ndũgĩtwĩre marĩtwa maku? Njĩtagwo Mũciĩ wa Irimũ wa Werũ. Wa Werũ ĩha? Nĩwe ũyũ. Rĩu rĩ, rĩu mũthuri rĩ, mbere ndaya ona tũmenyete ũhoro mũnene, mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Tũkoretwo Tũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa mĩaka ĩtano. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa gatano. Mwaka wa gatano, matunda ma wendo meho, hena kajunia kamwe nĩ twĩrĩ kana nĩ tũigana? Hena kajunia kamwe getagwo Liam, kena mĩaka 3. Mũthuri, rĩa mbere biũ nyarari ĩno kana kairĩtu gaka wakarutire kũ na nĩkĩ wonire harĩ ko nĩguo uge nĩko ti kangĩ? Wa mbere kairĩtu gaka twacemanirie nako, tuge tu kwe twĩ high school. Hau nĩho twarutanirie kuma form 3 campus tũgĩkoretwo hamwe. Nĩkĩ gĩagũkenirie mũno he kairĩtu gaka? Kairĩtu gaka ndakendire nĩ gũkorwo ũndũ wa mbere nĩ karĩ ngoro njega, nĩ mũndũ wendete gũkena, na e wendo mũingĩ mũno. Form 3 atĩrĩrĩ, nĩ first love? First love. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ nake kuma o form 3 gũka kwambata mahinda-inĩ macio mothe, nĩkĩ gĩagũkenirie harĩ we na ndũgatũhenie? Ndikũmũhenia. Harĩ niĩ kĩrĩa kĩangucĩrĩirie kũrĩ we nĩ mũrona nĩ mwega kĩrũgamo ũguo, na he is so loving and caring kuma hĩndĩ ĩyo yothe tũtwaranĩte karũgendo kau, na hau nĩ koguo nĩguo ndamwendeire naguo. Mũthuri we ndanatũhitha ha kĩrũgamo, we he handũ ũtanagweta, he handũ ũraigua waga watiga? Ndauga mothe. Anyway, rĩu rĩ, ũhoro mũnene tũrehete haha nĩ voucher ya 1000, ti 2 kana 3 kana 4, 5,000. Nĩ mũrona kama ũkũinũkia voucher ĩno? Voucher nĩ tũrona nĩ tũkũinũkia. Ĩno nĩ tũrainũkia. Twĩna uhakika nĩ tũkũinũkia. Ũguo nĩ muoine kũigana? Nĩ tuoine kũigana, voucher nĩ tũkũinũkia. Rĩu rĩ, ndĩna kĩũria kĩa naihenya, he mĩaka ĩno yothe mwanakorwo kĩhiko-inĩ, nĩkĩ etagia kaingĩ na kaingĩ mũno? Kĩũria kĩu nĩ kĩa bata, nĩ ambe acokie. Mũthuri kwa mĩaka ĩyo yothe nĩkĩ wĩkoraga kaingĩ na kaingĩ nĩ ũretia? Ngetia kaingĩ nĩ gacai. Gacai nĩ njĩtagia biũ. Ĩni. Kĩũria kĩngĩ kĩa mũico, aconokaga he maũndũ mothe ũguo araconoka? Nĩ aconokaga. Nĩ aconokaga. Nice. Mwĩroreri wa ceceni Ithaka TV nĩ weiguĩra andũ a Gatong'ora marauga nĩo, kwa Maiko nao makauga nĩo, ũguo nĩ Gatong'ora kwa Maiko, Gatong'ora kwa Maiko. Tũcokererie studio nĩguo tuone voucher ĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ. Twende kazi. Right. Mwĩroreri wa ceceni ya Ithaka TV, nĩ ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ, ikereka rĩa voucher ya 1000, 2000, 3000, 5000, na tondũ twĩ gũkũ rĩ, reke twĩtane tũigue kana nĩ tũgwĩtĩkwo. Hoti gũkũ, hoti mwene kuo, tũkinyire. Aya nĩ tũkinyire. Kũhana atĩa mũthuri? Ĩni, ndũgĩũke twaranangĩrie. Ĩĩ, wĩ thayũ? Ĩĩ, ndũkĩgarũrũke ũguo tũgeithie, wambe ũtwĩre marĩtwa maku na gũkũ tũcerete kũ. Yes, yes, thank you very much. Marĩtwa makwa nĩ James Waithaka wa Ngigĩ. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũcera gũkũ gwitũ. Gũkũ gwitũ gwĩtagwo Gatong'ora, na karibuni sana, na gũkũ nĩ handũ hetagwo Booster, na nĩ tũrakena mũno tondũ wa Ithaka TV gũkinya gũkũ hamwe na AMGT, AMG. Yes, yes. Rĩu rĩ, gũkũ wĩ wika? Gũkũ niĩ ndikoragwo ndĩ nyika, nĩ ngoragwo na mũtumia wakwa ũrĩa tũgĩikaranagia nake hamwe na twana twitũ. Ĩni. Ikio twĩ gũkũ ndũkĩmwĩte tũtere tangĩ tũmenyane. Mũtumia wakwa Wambu, Wambu, ũka mũtu wangu. Ũka. Ũka wone ageni matũcereire gũkũ gwitũ. Ĩni. Karibu sana Wambu, no ũrũgame haha ũguo nĩguo ũkorwo ũgĩtũgeithia. Kũhana atĩa? Gũtirĩ ũru. Twĩre marĩtwa maku nĩguo tũigue kana nĩ ũkũrigĩrĩria na rĩake. Oh, Frida Wambui wa Waithaka. Yũyũ. Rĩu rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, mũhiki ũyũ wamũrutire kũ? Rĩa mbere mwacemania? Twacemania, niĩ ngoretwo ndĩ mũndũ wa kanitha-inĩ ona kuma ndĩ mwanake o mũnini, na nda-invitĩtwo kanitha nĩ handũ mũtumia okaga kanitha-inĩ gwitũ. Na rĩrĩa ndathire kanitha kũu rĩ, ndathakaga kĩnanda, na ngĩthaka kĩnanda kĩndũ thaa ithano cia hwaĩ-inĩ ũguo rĩ, ngĩigua he kĩndũ gĩakinya gĩoka we, he kĩndũ gĩoka, he presence yakinya. Hĩndĩ ĩyo ndathakaga kagoci pingĩte maitho, ngĩigua he presence yoka. Kũhinga presence yoka ndahingũra maitho ndionire, no kũhũgũra mbere rĩ, andũ arĩa mainaga praise and worship rĩ, ngĩona he ihũa rĩakinya hau ũguo na ndikũrĩonete. Rĩu niĩ ndakĩthakire the whole night itekũhingũria, itekũhinga ritho, maitho makwa no gũkagua makaguaga. Ĩni. Nĩkĩ gĩagũkenirie mũno harĩ we ũgĩtua matua nĩwe? Wa mbere kĩrĩa kĩangenirie nĩ rĩrĩ, nĩ devotion yake kwĩ Ngai, ũrĩa akoretwo devoted kwĩ Ngai, and then hĩndĩ ĩrĩa ehũgũrire kuona nĩ ũrathaka keyboard rĩ, akĩngũtha gĩcimairo. Rĩu gĩcimairo kĩu gĩtirĩ kĩarigania nginya ũmũthĩ, for the last 13 years ndirĩ ndario nĩ cimairo ĩyo, na nĩyo ũrona ithe ndwakĩona cimairo ti kwĩyugithia nĩ kari. Ĩni ĩni. Rĩu nawe Frida rĩ, mwanake ũyũ nĩ njũĩ he aingĩ marĩte raini, raini yaragwo nĩ andũ aingĩ, nĩkĩ wonire harĩ we ũgĩtua atĩ matua nĩwe, kĩrĩa gĩgũkenetie mũno harĩ we kuma rĩa mbere? Okay, niĩ ona ndĩ mũirĩtu nĩ ndatũrĩte nyendete mũndũ ũgũtũma nyende Ngai makĩria. Rĩrĩa rĩu ndonire ena kaũndũ karĩa ingĩenda rĩ, gagĩtũma ngĩmwende. Ĩĩ. Rĩu rĩ, maũndũ maya ma wendo nĩ mathaka mũno makĩria, ĩndĩ mbere ndaya ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha ũmũthĩ nĩ shopping voucher. Ti ya 1000, 2 kana 3 kana 4, nĩ ng'ori ta namba yanyu. By the way, shopping voucher ĩno nĩ mũrona kama ũkũinũkia, twarie matwarĩrie. Okay, we believe nĩ tũkũmĩinũkia, na ona tũngĩaga kũmĩinũkia rĩ, try is not a fail, no nĩ tũkũinũkia. Nĩ mũwaine kũigana? Tũwaine, nĩ tũwaine, kũwana nĩ tũwaine, tũmenyanĩte ĩni. Mũndũ ũikarĩte nake mĩaka 13 no kũita mũĩ maũndũ make maingĩ. Ĩni, ĩni, ĩni. Haya, niĩ ndĩna kĩũria kĩhũthũ. Tũkũria kĩũria kĩmwe kĩmwe. Tiga kũhihinya kĩnanda, nĩkĩ kĩngĩahihinya? Nĩahihinyaga makorobia. Kĩũria kĩa mũico harĩ mũthuri mwene mũciĩ. Mũthuri, shopping voucher nĩ 5,000 na twana tũkinyĩte 5. Nĩ ngia ya kaigana ĩmũhũmagia? Ndigwĩciria nĩ ahũmaga. Ũyũ ũrĩ wa no ũmagia. Ũyũ ũrĩ mũgeri ngĩro. Ndirĩ ndaigua ũmĩte, thiaga gwĩkĩra atĩ ndekĩra namba 4 ngaigua ĩkĩra ĩkĩra 5. Nĩ ĩrĩpikaga na ihenya wakĩ, nĩ ũrona ngari ya rũga bump ũrĩa ĩpikagi. Destination ya namba rĩu tũkũrũgamĩra cigana mũrona? Tiga nĩ Ngai marathondeka thikũ ici ya ngia 6 rĩ, no ngari ĩkorwo ya ngia 5 na nĩho tũrĩ. Hau nĩho tũrĩ na nĩho tũkahingĩire. Yes. Ithuĩ tunasemaga ku finish kuma Right, mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV, andũ acio nĩ marauga namba yao nĩ ĩratwarana na voucher na nĩ ku finish kumaru atĩ matigũkĩrĩria hau. Ndĩrenda rĩu tũcoke studio tuone kana namba ĩyo 5 nĩ ĩgũkabana nĩguo tũgĩcokereria. Nawe mwĩroreri, nĩ ngia ya kaigana ĩkũhũmagia. Bwana asifiwe sana. Tũraria ũhoro wa ngari, reke tũthiĩ studio. Haya, mawatho ma muthako wa kindu wa nini ati uracokia kiuria na sekondi 30, o mundu ari na ciuria ciake 2 cia max 5. Oho kuri na dancing competition iria ni ice breaker ya kuingira muthako-ini wa ciuria cia ciiko, na dancing competition o mundu ari na max ciake 5 5 5 5. Na muthako wa ciiko o mundu ena max 10 o ta mutugo, na kuoya namba 1 2 kana 3 ndukuringana na wanda ici ikugwira ha, ikugwira huthu cia gatagatĩ-inĩ kana nditũ biũ. Oho gutire kweherera mwendwa waku kana kumuonia anja na njĩra yothe ya ciĩko kana ya kanua, nĩ amu weka ũguo nĩ tũtuĩkaga gũteanĩria kĩũria kĩu. Yes, twambie na family ya mwena wakwa wa ũrĩo, tũmwĩte family ya the Family ya the Kirikas. Sawa sawa, the Kirikas, makofi ya the Kirikas. Haya, na inyuĩ tũmwĩte family ya the The Waithakas. The Waithakas. Yes. Nĩguo ii? Family ya the Waithakas. Tũkwambia na mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ. Wairimũ? Ta maka nĩwe wagwĩrwo wĩ wa mbere. Nũ aratũhingũrĩra show Wairimũ? Gatagatĩ gaku na mwendwa waku ũgwĩtwo Wawesh. Nũ ũrũgagĩra maũndũ na ihenya? Nĩwe. Isa rukia rukia. Jump jump. Eh? Wesh. Nĩguo kana nĩ maheni? Nĩguo. Ngai, nĩguo? Ĩĩ nĩguo. Nĩ hakuga nĩ ũkũigĩrĩra arakũigĩrĩra. Kana ngwendaga gũgũtetera? Nĩguo. Nĩguo? Nĩguo. Sawa, andũ acio nĩ megwatĩra marks 5. Namo mũndũ ũgwĩtwo wa Wairũ nĩguo egũtwĩrĩte. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Mbũi. Wambũi? Yes. Mwatua itua rĩa kũgayana mawĩra maya matatũ na mwendwa waku. Wa mbere, kũruga. Wa kerĩ, ũtheru wa nyũmba. Wa gatatũ, gũikara na mwana. Mwendwa waku kana mũthuri waku ũgwĩtwo Waithaka acagũra ũndũ ũrĩkũ ũmwe gwĩka? Tondũ nĩ endete angĩcagũra kũruga. Ngai, wĩna Tondũ ma? nĩ endete is eating. Is eat, eat, eat. Is a eater. Is a eater. Angĩcagũra. Eh? No wa kũrũmarũma kaingĩ, gũikara akĩrũmarũmaga. Sawa sawa, andũ acio nĩ megwatĩra marks 5. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ. Wawerũ, ũthikĩrĩrie kĩũria. We na mwendwa waku nũ ũkoragwo na mĩtugo ya ũtongoria? Nĩ niĩ. Kĩ ũrakĩgamba ũguo, kĩ ũreihũria, ona mũndũ ndagĩtuaga akauga ĩ ti niĩ nĩ mwendwa wakwa. Tondũ ta mũthuri nĩwe mũtongoria wa kana the head of the family. Nĩ ũkoraga he handũ mũtumia nĩwe mũtongoria, nĩwe wĩna nĩwe kuongeongea. Thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, reke njuge nĩ niĩ. Nĩguo kwĩĩtĩkia. Ĩĩ, ndĩĩtĩkie. Okay. Sawa. Wairĩmo? Araria ma kana? Nĩagĩa. O nĩguo twĩrire i. Ĩĩ. Sawa. Andũ acio nĩ megwatĩra marks 5. Sawa sawa. Kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka. Waithaka, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Gũthikĩrĩrie kĩũria. Ũkĩrora mwĩroreri. Mwendwa waku mũno mũno arĩagĩra irio kũ? 1, headquarter ya gũcirugĩra na gũcihũrĩra arĩo riko, metha-inĩ kana bedroom? Rĩrĩa yothe twanatũra na mũtumia wakwa mĩaka itũ yothe, rĩrĩa yothe twanatũra na mũtumia wakwa mĩaka yothe ũrĩa ndĩmũĩ, ndarĩ arĩrĩra bedroom, ndarĩ arĩrĩra riko, arĩagĩra sitting room. Ah, serious? Yes, on a very serious note. Ngai, ĩwe? Ĩ tũrĩaga hamwe. Onawe? Together hamwe na twana twitũ. Oh. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa mbere ya ũrĩa ũngĩ. Oh. Sawa, andũ acio nĩ megwatĩra marks 5. Kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ, kĩũria gĩaku gĩa kerĩ kĩa marks 5. Mimo, thikĩrĩrie kĩũria. Gatagatĩ kanyu inyuerĩ na mwendwa waku, harĩ ũrĩa mũtugani mũno, yani harĩ iheo, wendo, nũ ũcio? Nĩwe. Nĩwe. Biũ. Eh? Eh? Mr. Waweru? Oya mic. Gwatuĩka you is a tugana. Ugĩte nĩwe mũtugani mũno. Rĩu nĩ ũratũhenia. Eh? Who is a liar? Okay. Auga maũndũ internal na external. Rĩu auga wendo nĩ niĩ no rĩu It's okay, it's all right, it's all right. Whatever, nĩ twanyita. Andũ acio nĩ mata marks 5 tondũ matinaiguana hau. No ti atĩ tongorwo erĩ ti atugani, no matina he handũ matanaiguana. Nĩ mate marks 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambũi, kĩũria gĩaku gĩa kerĩ kĩa marks 5. No ũriganagĩrwo nĩ mũthenya wa gũciarwo wa ũrĩa ũngĩ? Nĩ ndungata. Nĩ ũyũ. Ũnyita maiki wega. Nĩ ũyũ. Nĩ ariganagĩrwo mũno mũthenya wakwa. Ndungata. Waithaka. No, no. Nĩ atĩa? Igagĩte mũtu waku ndũgakĩbake gũcoka kũririkana ingĩruta mũtugo ũcio. Aya, no rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ, ĩtowe ũrĩingĩra mũhuko eke shopping. No No ũreruta mbeca. Andũ acio nĩ mate max 5, matinaiguana hau. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ, kĩũria gĩaku gĩa kerĩ kĩa max 5. Wawerũ. Ĩĩ. Mũgũthiĩte handũ hekũrugĩtwo keki kana hekũrĩagwo keki na ndĩnamũkinyĩra, nũ mũno mũno ũtanakenio nĩ ũndũ ũcio? Nĩ niĩ. Na nĩguo irimũ ĩkũhorerete gũkũ, githĩ nĩ uma rũgarũge? Eh? Eh, o irimũ. Uma ũrũgarũge gũkũ i? Eh? Ndikuga nĩ ekũgĩa kĩu. Na nĩ eyũĩ. Ũngĩona ũguo nĩ eyũĩ. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra max 5. Gũtuĩkire aya mangĩthiĩ handũ hekũrĩagwo keki, mama yage kũmakinyĩra, Wawerũ angĩburuga pati ĩyo yothe. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka, kĩũria gĩaku gĩa kerĩ kĩa max 5. Ũthikĩrĩrie kĩ? Sister wa mwendwa waku ũrĩa mũkũrũ ena kana karĩa gakũrũ ga first born gake, marĩtwa mako mothe nĩ marĩkũ? Marĩtwa mothe ma kana gake karĩa gakũrũ, ũnyitĩte maiki wega, ũkĩrora mwĩroreri one ũkĩgwa. Mothe matatũ kana merĩ? Nĩ mwana akona marĩtwa me, mũndũ akona marĩtwa merĩ. Matatũ. Matatũ. Ĩni. Etagwo Alvin Waweru Mbuta. Ah, boy. Nĩkĩ rĩu? Eh? Nĩkĩ? Nĩ agwai. Angĩgĩa kiuga ona angĩgĩa atĩa? Ĩ, na ũtanyita maiki wega ũmũri kau nĩ kaũ? Kau nĩ kaũ? Oya ngante na mũndũ ũngĩ. Yes. Na nĩguo ndĩrona. Alvin. Ndĩrenda kũnjenderia kaĩ ũngĩ wa worĩte nĩaracokire irio ũngĩahaicio tũirũ. Sawa sawa, ndũcio nĩ megwatĩra max 5. Na nĩ twarĩkia ciũria cia max 5. Rĩu tũraingĩra harĩa ha breaking the ice, ice breaker. Ice breaker ĩrĩa ĩho nĩ ĩkoragwo na max onayo nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra haha. Tũkwambĩrĩria na atumia, ladies first. Hi, gũkũ matũinaga, tũikenagĩra. Na atumia nĩo mekwambĩrĩra. Aya, stand by. In 3, 2, 1. Ũhikie na njari aiguaga iganĩire mũno, kana ĩna ndĩmu ĩiguaga ĩkenete mũno. Nĩndoraga guka akina cũcũ witũ ũrĩa matũranĩtie mũrĩithi ngatheca mũno. No ndarora baba na mami ngamenya ũrĩ mwatĩ. Ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ wĩ mũrĩo. Ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ wĩ mũrĩo. Ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ wĩ mũrĩo. Ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ ũhiki wĩ mũrĩo, ĩĩ. Oh yes. Tiga nĩ andũ aya athuri aya mangĩrĩa mboeku mũno. Ona rwĩmbo rũu nĩguo rũrauga Ngai nĩ amombeire kĩndũ kĩega matikamboekage. Ĩ, karibuni sana. Magũkũ tũjibambaga. Gũkũ ngĩũĩ mũtiĩrĩga kũina. Kũina. Coming to you in 3, 2, 1. Mwathani nikikurimemba keikei natoka Nikatoka jasho. Mwadhani nikikurimemba natiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu, na huku wewe unatosheka. Wewe ni useless, wewe ni mbezilezi, karishi mwana muhembu sitabongeti uwa behavior. Mwena ũcio nĩ tũkuona nao megũkorwo makĩnengerwo cigana o mũndũ ciake. Gũtikoragwo atĩ atĩ the maheo the maheo. Nĩ mũndũ max ciake o mũndũ ciake ciake. Yes, na kuma hau ũguo nĩ amu tondũ tũrĩkirie na family ya the Waithakas ciarĩ ciũria cia max ithano, tũkambia na family ya the Kireke Kirikas. The Kirikas, karibuni sana. Nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũthaka mũthako wa ciĩko. O tũrĩa tũkwĩraga, number 1 nĩ hũthũ, number 2 ci hau gatagatĩ-inĩ, number 3 ona ndũkende ĩgwĩre ho, ti hega. Sawa sawa, mũndũ mũndũ ũmwe oe mic nĩ amu nĩwe ũgũkorwo ũgĩcokia. Sawa, nĩ ihinda rĩaku. Cokera. Cokera. Bado. Haya, yagwĩra namba igĩrĩ. Ci hau gatagatĩ-inĩ. No tongorwo harĩ we nĩ hũthũ mũno. Ũhithĩte wega ũtekũmuonia tũtika disqualify. Ĩĩ, ũhithĩte wega. Nyitĩte wega. Warĩkia gũthoma ũnengere. Ndũgakorwo nĩ ũgũrũkire. Okay, kinyambe nyone nĩ kĩĩ. Nĩwanyita? Nĩwanyita gĩthũngũ na gĩkũyũ kĩu? Sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ cirambĩrĩria thaa ici. Ũka. Ũkanĩrĩra, ũkanĩrĩra nĩguo tũkũigue. Sekondi no iretara na kwĩna voucher ya 5,000. Bunda. Ngamĩra. Pasta. Sekondi no iretara. Aya, sekondi no iretara na kwĩna voucher ya 5,000. 5,000. 5,000. Sekondi thata nĩ ciathira. Oya mic, mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ. Kĩmbu. Kũtangĩka ũguo kamũtangiuma hau nja wambe ũmũhũre makobi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Eh? Ĩĩ. Kai. Wairimũ. Jehova. Aiko kĩu ti kĩmbu nĩ kĩ rĩu mwathani. Sorry. Right. Sawa. Nĩ kĩmbu. Mwĩroreri we nĩ ũkuona tarĩ kĩmbu? Sawa. Nĩ ihinda rĩa mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ. Ĩhĩ, ũkũnengera your bay mic. Rĩu nĩ ihinda rĩaku. Namba ĩmwe. Sawa, kĩoe karatathi. Ũhithĩte wega. Mũthako wa kĩndũ wa niĩ nĩ fair and square. Inyuĩ nĩ muonete ũguo? Nĩ muonete ta he andũ tũraiyĩra ithuĩ? Haya. Nĩwanyita nĩ kĩĩ? Haya, sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ cirambĩrĩria thaa ici. Mũhiki. Mũtumia. Sawa. Cokererai haha ũguo. Andũ acio nĩ megwatĩra max 10 harĩ mũthako wa ciĩko out of 20. Haya, the Waithakas karibuni sana na ihinda rĩanyu. Nĩ ma boy no boy. Arenda kũndura hau. Nĩwe ũkwambia ii? Sawa. Nĩkona niwe itangĩkĩoya. Namba 3. Kai. Withĩte wega. Nĩwanyita nĩkĩ biũ? Eh? Sawa, sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Nyita wega Mike. Ngwacĩ, waru, cassava, ndũma, ngario. Sekondi no iretara. The more the points, the nearer to the voucher. Cabbage. Sekondi 3 nĩ ciathira. Oya Mike. Gĩkwa. Ngire cassava. Yam. Cassava si ya. Cassava nĩ mwanga. Mwanga. Ĩĩ. Atene. Gĩkwa. Gĩkwa na nĩ No, kĩũmũ. kaba ngĩkaga. Kaba ngĩrũmaga kaũndũ keho. It's all right. Tukiuge atĩa? Soroki. Na nowe wagĩco ĩ aca ũco we nĩ kĩndũ wa niĩ. Cokera. Bado. Hey, niĩ ndingĩoya. I cannot. Korwo nĩ niĩ we ndingĩoya. Atĩ ũmuonie mũcokere. Gũtirĩ ĩhĩ, woyaga kangĩ. O hau namba 3 noho woyaga kangĩ. No nyita nĩkĩ kĩandĩkĩtwo ĩ? Nĩ kahũthũ ĩ? Sawa sawa, sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Bobo cirambĩrĩria thaa ici. Avocado. Waru. Irigũ. Waru. Cassava. Yam. 30 seconds no iretara. 30 seconds. Ndũma. Sawa, cokrari haha ũguo andũ acio nĩ megwatĩra max 10 harĩ mũthako wa ciĩko. Ũguo nĩ kuga atĩ nginya hau tũkinyĩte tũgũkorwo tũkĩingĩra harĩ gũkorwo tũkĩamũkĩra maumĩrĩra ma mũthako wa kĩndũ wa niĩ. Tũkwambĩrĩria na The Kirikas family nĩ amu nĩo twambĩrĩirie kũria ciũria nĩguo? Ĩĩ twambirie na inyuĩ. The Kirikas family harĩ mũthako wa ciũria cia max 5, The Kirikas megwatĩra 15 out of 20. Haya, harĩ dancing kwĩgarĩka kwĩrekereria mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ egwatĩra 3 out of 5. Nake mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ egwatĩra 5 out of 5. Ũguo harĩ kwĩgarĩka megwatĩra 8 out of 10. Harĩ mũthako wa ciĩko megwatĩra 10 out of 20. Tuthiĩ gwĩ family ya The Waithakas. The Waithakas harĩ ciũria cia max 5 megwatĩra 15 out of 20. Harĩ dancing mũndũ ũgwĩtwo Waithaka egwatĩra 4 out of 5. Nake Wambui egwatĩra 5 out of 5. Harĩ mũthako wa ciĩko megwatĩra 10 out of 20. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Kirikas out of 50 makorwo makĩgwatĩra point ĩngĩ na ĩngĩ, point ĩngĩ na ĩngĩ, point ĩngĩ na ĩngĩ, point ĩngĩ na ĩngĩ, point 33. 33 out of 40. Nao family ya The Waithakas megwatĩra point ĩngĩ na ĩngĩ, point 34. 34 out of 40. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya 34 out of 50. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Waithakas nĩo marĩ na mweke wa mbere wa gũcagũra box 2 harĩ this Boxi igĩrĩ iria mũrecirĩria na iria mũrona nĩcio ciĩna voucher. Voucher no ĩkorwo kabox-inĩ gaka kanini, no ĩkorwo gaka ga gatagatĩ-inĩ, no ĩkorwo box-inĩ ĩno nene. Mwacagũra box ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Namba ĩmwe na namba ithatũ. Haya, the Waithakas macagũra box number 1 and box number 3. Nĩguo Wambui? Kana nĩ ahenania? Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Nĩguo. Box number 1, box number 3. Moiga muoe kĩrĩa kĩnene na karĩa kanini. Kaba mũgwĩre harĩa na na haha. Karibuni haha mbere. Ũguo nĩ tiga kuoya. Oh my goodness, sorry, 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 sorry. Woi, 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 ndioyagwo. Ndioyagwo, ndihutagio. Ii, sawa. Karibuni. Mauga mamũtigĩre voucher. Ah, rĩu rĩu no tũinũkei. Oyai mic. Tũinũkei. Makiuga mamũnengere voucher. Tongorwo ĩ haha. Tongorwo ĩ voucher ĩ box number 2. Na nona mwatigwo na marks cigana? Ĩmwe tu. Na nĩ harĩa ũguo hakĩrĩa. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Ĩĩ, nĩguo ĩ. Ĩtiguo? Tũrore mwĩroreri, ĩtiguo? Ĩĩ, nĩguo. Haya. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Kirikas matigĩrwo box number 2. Tũmanengererie box ciao nĩguo menyitĩre metumũrĩre matikauge ĩĩ ĩhĩ Wanja nĩ athethire anga kĩ. Ngũhe karĩa kanini ĩtiguo? Sawa. Kĩndio ũkũne kau basi. Ngũnengere gaka i. Ndũkainainie. Ĩĩ. Nyita ĩtiguo? Sawa sawa. Ũnyite kau? Sawa sawa. Nyitai box yanyu. Gũtirĩ kũinainia, gũtirĩ gũtumũra kwa ihinda rĩrĩ. Tũkambia na box number 1 na ũmĩhingũre ũmĩinamĩtie ũũ, ĩĩ nĩguo kamwĩroreri one, ĩĩ nĩguo mwĩroreri wĩ mũciĩ eyonere. Ĩĩ ndũgũconoka ona tũtiũĩ nĩkĩ. Kai. Oi. Onia mwĩroreri. He. Ona itakĩrĩ ndahũthĩra ta kau. Eh? Ona ni mwenyewe itakĩrĩ ndahũthĩra ta gaka. Andũ aya gũtuĩka manyue cai. Manyue cai biũ. Ikia mũhuko, ikia. Ĩni. Sawa sawa. Kuma hau kinaina. Tuthi kuri box number 3. Haya. Unie mwiroreri. Andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra macani na cumbĩ. Rĩu ndiĩ mangĩgwatia kĩ. Ndiĩ mangĩgwatia kĩ. Na kĩtuge Oi Ngai, wairimũ. Haya, nĩ ihinda rĩaku korwo ũgĩtumũra voucher. Onayo no ĩkorwo na kĩndũ o gĩothe. Wĩinamie ũguo nĩguo wonie mwĩroreri nĩkĩĩ kĩ hau ũguo. Nĩkĩĩ kĩu? Ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Kirikas nĩo makorwo makĩinũka na shopping voucher mũthenya wa ũmũthĩ ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri na ĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 5,000. Yes, ĩ matigwo na max ĩmwe peke yake. Na arĩa matongoria macagũra box igĩrĩ, macagũra box igĩrĩ rĩ, mona moe box number 1 and box number 3, mona mamatigĩre box number 2. Ĩno nĩyo show ya mbere kuma tũrehe wathi mwerũ na mũcamo mwerũ wa kĩndũ wa niĩ couple namba igĩrĩ gũkorwo makĩinũkia voucher ya ciringi 5,000. Ndiũĩ kana no tuge nĩ namba igĩrĩ no max ĩmwe. Ai. Naona already wĩna indo. He. Wawe. Wawerwo ena mbeca. Ndĩraciona ndĩ haha. Twambie na oya mic. Twambie na mũndũ ũgwĩtwo Waithaka. Waithaka. Yes. Experience yaku ĩkũhanaga atĩa? Ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ he kaũndũ kahanĩkire no tũtikwanĩrĩra mũno. Tũtikwanĩrĩra Ĩĩ, mũno. tũtikwanĩrĩra. Yes. Nacio mekire ũguo. Ngai nĩ aramwona. Tũkuga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo, na nĩkĩo kũhanĩkire ũguo, tondũ Ngai nĩ agũbangĩte The Kirikas moke mainũke na voucher. So tũtingĩ, we cannot go against the will of God. No no korwo no twakira no tũngĩagĩkena ĩ, no rĩu we are happy and proud of Mr. Kirikas and congratulations for the voucher of 5000. Sawa Courtesy sawa. of AMG. Yes, AMG Realtors. Namba igĩrĩ nĩ makoragwo na mweke wa gũcoka. Namba ĩmwe no mũkire gũtũgeithia. Nĩ sawa. Wambui. Oye, kai. I know. No wega nĩ atĩ no arĩkũhe kĩhagĩ wĩigue wacokwo nĩ thayũ, tiguo? Eh, ndakahe nĩwe wacica. Hey, andũ aya nĩ ngũmauma thutha nyone. Wambui. Yes. Waigua atĩa? Ah, yuma Experience njega yaku ĩkũhana experience. atĩa? Mm. Ndakena nĩ gũka gũkũ na gũtũhe kamweke tondũ nĩ andũ aingĩ matũmaga. Yes. Eh. No mũgatũcagũra. The Kirikas, may God bless them. Hauma na gĩtũmi wega wa Ngai rĩ akĩũmba nĩoĩ mũthenya ta ũyũ nĩo makarĩa, tondũ he ũndũ ũngĩ kuma gwĩkĩke no gũtinekĩka na moka tiguo. Yes. Koguo nĩ ao. Eh. And we are happy for them. Eh. Next time. Yes. Yeah. Next time nĩ inyuĩ. No kwĩna fair. Haya. Twambie na Mr. wa ke twambie na Wairimũ. Wairimũ. Waigua atĩa? Reke njuge niĩ ndakena na twakena biũ nĩ gũka gũkũ. Nĩ ingĩenda gũchallenge arĩa me mũciĩ, ngũhope nĩ meyonera atĩ ona no ũke na ũkorwo wĩ namba igĩrĩ na ũcagũre box ĩrĩa ĩna kĩndũ, ũguo twaigua twakena. Haya. Waweru. Ke ũbogothe. Ĩĩ. Shopping ma mama ya mweri mũgima. Ĩĩ, nĩ twakena mũno na twacokeria Ithaka TV ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũkũ na gũtũtuga na njĩra nene na gũtũma tũmenyane na tũmenyane na the Waithakas na nĩ twamenya nĩ twagĩa arata erũ. Ĩĩ, koguo nĩ twagĩa arata erũ na nĩ twacokia ngatho mũno. Thank you. Sawa sawa. Okay. Cokererei hau thutha rĩu ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri the Waithaka the arĩa moka namba igĩrĩ nĩo mainũka na voucher ya ciringi 5,000. Haya. Amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Makofi. Alright. Ona inyuĩ amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda. Thank you. Yeah, nĩ ciothe nĩ cia AMG. Kambuni ya AMG Realtors. Makofi. Wow, niĩ nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu. Ndahotwo nĩ wendo wa family ya the Waithakas, nĩ ndahotwo nĩ wendo wa family ya the Kirikas, tondũ by the way, kwĩihũria atĩ ũke wĩrorerwo nĩ mamirioni, ũrũgame mbere ya uge ũyũ nĩwe wakwa. Thikũ ici ti hahũthũ, ti hahũthũ ũguo, ũguo mwĩigue. Yes, na nĩ kuga atĩ ũmũthĩ family ya the Kirikas nĩo makorwo makĩinũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 na ĩngĩ ciringi 5,000 ĩrĩa yakorwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Tũcemanie mũthenya ũngĩ nginya hau tũkinyĩte tũmere. Bye.